Atho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mũini Samido arauga icera rĩake mataũni ma bũrũri wa Amerika nĩ rĩkinyĩte mũico. Nĩ icera anjĩrĩirie mĩeri mĩhĩtũku na akoretwo akĩmenyithia fans ake atĩ nĩ agũkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa bebe yake Edday hamwe na Karen Nyamũ mareharĩria gũkorwo makĩamũkĩra bebe yao ĩgwĩtwo Samido. Agĩthiĩ na mbere na show ya mũico nĩ andĩkĩire mafans ake akĩmera, "My Dallas show today marks the end of an awesome 2 months of touring the United States and having great performances. Dear Lord, thank you for the grace, favor and good health. Like ndikanariganĩrwo, my fans from all different states, thank you for showing up and showing lots of love. I am humbled. Waweru oyo, thank you for always going out of your way to make sure that things fall into place. To the promoters, mainly Bani Sorani, thank you for making sure everything ran smoothly. United Kingdom, see you on the 10th December. Dubai, see you on the 16th for Mugidi and 17th for the yacht party." Karen Nyamũ no rehearsal mwena wake areka akĩharĩria gũkorwo akĩamũkĩra njamba ĩno yake. Arandĩkire Instagram-inĩ yake akiuga, "Counting hours, me and one other." Tureciria one other nĩ Edday akandĩka, agaithie na mbere akauga, "Mama watoto tumefika." Edday mwena-inĩ wake turona no tumaguta tuothaka tutu twĩtagwo makeup arathiĩ na mbere kwĩhaka akĩharĩria gũkorwo akĩamũkĩra bebe yake ĩgwĩtwo Samido. So nĩ tũreharĩria kuona arathi gũkũ bũrũri-inĩ kati yao nĩ Karen Nyamũ gũkorwo kĩmwamũkĩra harĩa airport kana nĩ Edday gũkorwo kĩmwamũkĩra, kana ũrĩa Karen Nyamũ andĩka auga, "Me and one other, all the eri na ciana ciao nĩ magũkorwo makĩamũkĩra bebe yao." Nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩharĩria gũkorwo tũkĩona na tũgũkinyia ndeto icio hau. Tucemanie in our next video, ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News, make sure nĩ subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.